katika jina la Yesu Kristo. Atongoria a ndini marauga gũtangĩgĩa na mwerekero wa kũhunjia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri waya kũrikwo ũgwati-inĩ kũrũmĩrĩra ndũgamo cia ũteti. Tumekuja kutoka madhehebu mbalimbali kwa neno moja, manake Mungu ni mmoja hata kama madhehebu ni tofauti. Ndio maana tumeshirikiana kilio chetu. Naambiwa wawili watatu wakikutana neno lake liko. Tumekuja tukisema kwamba uchaguzi mzuri ni ule utakuwa wa amani, ule ambao utakuwa ni kila mtu anaenjoy yale matunda ya uhuru. Tumejua tumepata uhuru, lakini uhuru huu tumeupata kivipi? Matongoretu ni uri wari barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Zambia Sofaini Kombe. Atongoria a ndini magiritanĩte nyũmba cihoero na kihumo gĩa thayũ, makiuga ihinda-inĩ rĩu atongoria a ndini marahũke na mahunjie thayũ ũyũ manjĩrĩirie na etĩkia, ona kũrĩ ateti arĩa manjĩrĩirie gũikanĩria ciugo irehaga ngahĩha na nyamũkano. Leo hii tuko hapa kuona Bwana ametuinulia viongozi wa namna hiyo wakati huu wa 2022. Pamoja na hayo pia tunataka kuomba kwamba wakati wanapotafuta kura waweze kuuza sera zao, wala si mgawanyiko, wala si kugonganisha watu. Tunaomba kuwe na utulifu, kuwe na amani, maana sisi kama wananchi ndio kitu ya maana sana tunataka tuchague kiongozi yule ambaye atatoka katika sisi wenyewe. Nimesimama kuwa kiongozi wa kwanza haswa mama katika Kilifi South, kwamba nataka ule upako wa Mungu nipakwe mafuta na wachungaji ili niwe yule kiongozi ambaye nitaweza kuongoza wenzangu. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Kilifi, atongoria nĩ maroria ateti mendie ngumo yao mebacĩrĩire na gũcunga mĩario ĩrĩa marekagĩrĩria kũrĩ mũingĩ ũrĩa marũmagĩrĩra, na atĩ ngũrani cia mĩrũgamo yao ya ũteti itibatiĩ kwerekeria mũingĩ ngũĩ-inĩ ona kana kũgayania ndũrĩrĩ iria ciũkanagĩrĩra rĩrĩa maikanĩria ciugo kana gũcogera ngũĩ. So definitely tukishikana pamoja kwa sauti moja kama wachungaji, hakuna jambo ambalo halitawezekana. Na tunajua kwamba kama jirani yako amepata furaha na mwingine amepata furaha, nchi hii itapata kupumzika. Marauga igũrũ wa ũritũ wa mũrimũ wa COVID-19, Akenya matiharĩirie gũkuithio mũrigo ũngĩ wa ngũĩ iria ciumanaga na ũteti ũtarĩ kĩharĩro, na ũguo nĩ ihinda rĩa ateti kũhunjia thayũ harĩa marangithia magũrũ mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.